Githagathago nĩ kĩratumũkire taũni-inĩ ya Thika hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa mwĩkinaĩ ũrethaĩte na mũcinga kũrathana kũraga abithaa wa borithi. Abithaa ũcio ũrarĩ gatagatĩ ka ngĩrĩ arĩa marathiĩte gũikia mwĩkinaĩ ũcio ngono agĩcukĩrwo gũkorwo na nduthi ĩtakũrĩkanĩte kĩwatho rĩrĩa ngero ĩno ĩrekĩkire ta ũrĩa arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ maratarĩria. Thutha wa kũruta cabi ya nduthi ya mwĩkũĩrwo na kũmũtarĩria kĩrĩa mararũmanĩrĩra nakĩo, mwĩkũĩrwo arerĩkana aratũrire mũrũ agĩtua neneana moko-inĩ ma borithi, na thutha wa kũmatũrũria arahota kũruta mũcinga na kũratha ũmwe wao gĩthũri. Mũthigari ũcio mũkora ũcio nĩahota kũmũtwaria hinya na niho aya anyita harĩa yakomithio rĩu harĩ thĩ gũkĩra niho aruta mũcinga wake akorwo aratha mũthigari. Rĩu mũthigari nake rĩu ũcio arathwo ũyũ mauma nake rĩ arathũkirio nake aba kwĩgita muoyo wake ainama. Rĩu nĩguo kona chance ya kũra akĩruga mwena ũyũ ũngĩ nĩguo matengerere rĩu na mũthigari ũcio ahote kana ekũhota kũmũnyita. Rĩu ithe nĩthuo twatigwo nĩgetha tuokoe muoyo wa mũthigari ũcio ũngĩ. Rĩu twatigwo na mũthigari hano nĩ ura thakame nyingĩ mũno. Ugo na ithuĩ tiro tũngĩhota gũthano andũ maraikanĩra mĩcinga. Ugo na no nginya wĩtigĩre ũhoro wĩgiĩ rithathi ona ye mwenyewe ndakae gũkũnyita. Ugo nĩ matenganire nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ndaigua nĩ makua nĩ mũthigari ũcio nĩ akua nduthi ya mũmemba ũmwe witũ. Mwĩkũĩrwo ũcio aracokire ũtunye mũtwarithia ũngĩ wa nduthi yake na arethara nayo ona gũtuĩka nĩ ĩracokire kũiyũkio nĩ maabithaa borithi ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa section 9. Borithi mwena wa Thika nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa ngero ĩno ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa ceceni no hoete ihinda makĩria ũrĩkĩrĩrie gũcokanĩrĩria riboti cia gĩko gĩkĩ. No kamokire atũoneire mũcinga atwĩra teni pikipiki cukeni na atũonereria mũcinga ona customer baima na niĩ rĩu anyoneire mũcinga daima ahoka atwĩra ndeni. Huyo jamaa amenyang'anywa, alikuwa ameacha pikipiki yake hapa across kwa barabara. Venye ameiacha akakimbia akavuka lami. Sasa mimi sikuona hapo pengine. Venye kuvuka kwa lami wenye walikuwa the other side across akaenda akasimamisha hiyo pikipiki ilikuwa imebeba abiria. Akaambia ashuke ama amshoot. Akachukua hiyo pikipiki akaingia mahali pengine kunaitwa section 9. Hapo ndipo ameacha pikipiki yake na magazine. Akabeba na ingine akarushwa Quickmart akatoroka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.